hana Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka ene kambuni ya mĩgũnda ya Kiambu Dandora, kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na maabitha wathani wa matũra mwena wa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda iraya. Kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte gũkoretwo na ndeto atĩ ene mĩgũnda ũyũ nĩ makuire na arĩa makĩte gũkũ makauga nĩ mendeirio na makeneo taitũ, ũndũ ũrĩa kambuni ĩno ĩkanĩte. Arĩa magũrire mũramona magũrire marĩ imwana ithio aciaritũ nĩ makuire, no ũma nĩ gũtuĩka mũgũnda ndwakuire aciaritũ makuire na twĩho na nĩtũgũkinyĩra nginya tũtigĩrĩre ciana na njiarwa citũ nĩ ciagĩa mũgũnda ũcio. Gĩthaka kĩu ona wakorwo nĩ maingĩrire na magĩaka kĩna ene na ene moima mũcemanio-inĩ ũcio nĩ maiguire ũrĩa gũthire na mbere. Rĩu kambuni ĩno nĩ yũrĩtie arĩa othe makĩte mũgũnda-inĩ ũyũ makorwo makĩaranĩria nao mũtaratara-inĩ wa kũnina ngucanio ĩno, kuona o makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna na marĩ na mĩgũnda, gũkũ makĩũria DCI gũthuthuria ũrĩa taitũ ici ciaheanirwo. Na arĩa makĩte kuo nĩ twamahoya metĩkanie na ithuĩ moke thĩinĩ wa Temple House twaranĩrie nao o mũndũ harĩa akĩte tukamũthimĩra akarĩa. Members aitũ tũigua ruo tondũ angĩ baikara ta squatters mũgũnda-inĩ wao. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Joseph Mwangi nĩ orĩtie aikari makorwo makĩrĩha nĩguo kwĩgwatĩra taitũ ciao na kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho, gũkũ agĩũkĩrĩra ũtongoria wa hau kabere. Sisi tumekuja kumwambia kuanzia leo hii shamba mnakaria 818 acres iko na wenyewe ambao ni Kiambu Dandora and Dandora Housing. Rĩu mwĩhoko wa memba kambuni ĩno nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na kĩhonia na makorwo magĩcokerwo nĩ mũgũnda wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.